Kwaya gũkorwo na kĩgagayo gĩthomo-inĩ kĩa yunivasĩtĩ bũrũri-inĩ thutha wa arutwo kũregana na ũrĩa thirikari yendekithĩtie kũrĩhĩra gĩthomo kĩa yunivasĩtĩ. Kamĩtĩ ĩrĩa yatongoragio nĩ Raphael Mũnavu yagayanirie arutwo na ikundi ithano kuma arĩa mĩciĩ yao ĩgũmĩirwo nĩ ũkĩa mũkĩru, arĩa marĩ na ũkĩa, arĩa mehotete hanini, arĩa marĩ na ũhoti na mĩciĩ ĩrĩa mĩtongu. Ona kũhana oro ũguo, arutwo aingĩ mekoraga ikundi-inĩ cia mĩciĩ mĩtongu ona aciari ao matarĩ na ũhoti. Mũbango ũyũ nĩguo arutwo mararegana naguo, makiuga gũtirĩ mũndũ wonganirie mawoni mao. Comrades, we are not involved at the initial stage when this thing was coming up. We would have noted this occasion. Were we invited and were we consulted at the initial stages and were we consulted completely? So today we are here to demand from the President, from the organization of the ministry and the Ministry of Education at large. We want to inform them and remind them that it's high time that they must invite us to that table and we must be part of that committee that will steer the thing, the way forward for the students at the university level. Igũrũ rĩa mũbango wa marĩhi, arutwo makoretwo makiuga thogora wa gĩthomo kĩa yunivasĩtĩ nĩ ũthiĩte igũrũ, makiuga thirikari ndĩkoretwo ĩgĩtũma mbeca yunivasĩtĩ-inĩ cia thirikari, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mathirĩ macio maingĩhe na aciari gũkuithio mũrigo makĩria. Comrades are frustrated, comrades are weeping, parents are frustrated, parents are weeping. Now it's high time we remind the President that he must move with speed and bring out that committee. And in that committee, we have to be at the kitchen and we have to be at the center. We have to be at that table or break that table. Mbere ya mĩaka ya 90, thirikari nĩ yarĩhagĩra arutwo yunivasĩtĩ gĩthomo, ũndũ ũrĩa wacenjirie thutha ũcio kumana na thogora wa igũrũ wa kũrĩhĩra arutwo gĩthomo, na arutwo mathiaga makĩingĩhaga o ũrĩa bũrũri wakũraga, ũguo mũrigo wa marĩhi ũkĩgaĩrwo aciari. Ona gũtuĩka arutwo nĩ makoretwo makĩheo ngombo nĩ rũhonge rwa HELB, iria macokaga kũrĩha magĩa mawĩra. Katika ile riba ambayo inawekwa kwa loans kwa HELB ipunguzwe kutoka 4% ikuje hadi 2%. At least hapo tutakuwa tunasema jambo na tutakuwa tunaongea tukienda mbele. Lakini kwa saizi bado tunasema comrades viva. Comrades reject. Comrades reject. Tariki 2 mweri ũyũ, arutwo a yunivasĩtĩ ya Nairobi nĩ matabanirie mũgomo kaunti-inĩ ya Nairobi, makĩregana na mũbango ũcio mwerũ wa marĩhi ma yunivasĩtĩ, makiuga waga gũcenjio nĩ mekũgoma. We are saying on date 9, come out in large numbers, let us be in these streets, let us make every road unpassable peacefully. Let us make all the roads unpassable peacefully. Comrades ria, comrades achu, comrades acha. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.